Oh, hallelujah. Mwadhani Ngai agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani agoshwo. Mwadhani arokumio. Itoria Ngai witu irotugirio. Ndakugeithia mwiroreri wakwa ona gwata muthikiriria wakwa mathama matahithikite uthiine wa Ngai gikuria witikire kugeithika tondu ithaa ringi riega Ngai witu tuhaririirie negetha tugicamaithia mitambo ino kama kawaida negetha tukiaririe uhoro wa Ngai witu tondu twina Ngai mwega wikaga maundu manene Ngai uturaga rathimaga andu ake na akamakinyeria wega wake kuringana na wendi wake uria ugitarie. Nigwenda kunyita ugeni muthikiriria na mwiroreri wa tafadhali na kimeru kia uhoro ngenda twario kaundu kanini tu tuthome mithitari iri itatu. So okay, we call it a day and our God is going to be good unto us. So muthenya wa umuthi nigwihoka turanyitana wega tukanyitanira wega getwo muinjilisti kana evangelist Njenga ndihana nigetha twanire kiugo kia Ngai thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondu kwina mahinda maingi ukora maundu mambia kuhanika ukambia kurigwo ni atia kurathie na mbere wakinya handu hangi ukarigwo ukambia kwiuria kai Ngai agutigite kana akariganirwo niwe. No ndigwenda gukwira ati Ngai witu aturaga kwa hindi ciothe na gatura atumenyereire na nikio tuonekaga nikio twaneirie mwaka wa 2019 na turaingira mwaka wa 2020 na thiini wa undu ucio Ngai aratoma maundu mothe makorwo magiriire. Nigucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi nundu wa kiheo kia muoyo tondu gitikiguragwo handu gitiguragwo nduka-ini gitiraigwo supermarket no Ngai we twiki weanaga na ndaheanaga na muigana wa mbeca ora ka muigana wa mbia no aheanaga kiheo kia muoyo o kuringana na tha ciake. Ndiko tugutia Ngai ucio waine wa umuthi tucamanitie thiini wa thi ino ya ibuku ria uthio na nigetha tugoce Ngai witu na tukiarie wega wake tugeni agiriire. Ithaa ria ndagika ino nigugitika gucokeria Ngai ngatho o nundu wa gutuhe kimeru kia wega wake wakorwo wi thayu wina maguru meri marathie wakorwo wina ugima wa mwiri afya njega ciothe ni kirathimo kia Ngai gitumite gukinyaniria uguo. Ndigwenda gukwira ati kuri andu mokiria tawe rucini no hwaine wa umuthi matiriho itikwagana kana kwihia no ciao ni ihoririo na muhoria wacio ni Mwathani na we no wagite kuhoria yaku. Oh, you got a big reason to celebrate God this evening and to tell God thank you. Waino wa muthi ni wega twarie ciugo igiri na ciugo cigutuma ngoro yaku icangaruke na ngoro yaku igena mwihoko tondu ithuĩ hĩndĩ twakũraga korwo nĩ twagĩte na andũ agũtwaragiria no ko message cia mitwe tutingiekire andũ amwe aitũ tutingianekora thina situation igĩtwanekora thĩinĩ wacio na nĩ tondu Ngai witũ na twetha kahinda gaka tukorwo tukiaranĩria rĩ nĩ gũkorwo wenda ndeka ciaku cigana ona I promise you ndigũgũikaria ndeka 23 25 ka ndeka 30 na Ngai witũ no egũkũrathima. Waino wa umuthi nĩ ngwenda twarĩrĩrie undu muhuthu muno na nĩ undu wina wĩiti nene muno to nĩ undu wĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũgekora thĩinĩ wa situation ũtangĩhota kwĩruta ukabidi we sacrifice kiasi cha haja ugekora ni manu we ima kihoto
no kamenya ni mama no wahitiria Ngai ero wondo ucio ni itanario horo ucio ni gwenda kugeithia muno Damaris Mathia, my sister, my big sister Mweni, God bless you so much. Gethua Benson Wandeto, my former boss, my immediate boss, God bless you so much. Mogowana Homes ndirakuona ndakugeithia na Ngai witũ akũrathime na nĩ ũndũ wondo ucio ona angĩ aingĩ no wega waingĩra gwa gĩciana arata aku. David Karanja muthuri mwega ndakuona ngira mitambo-inĩ Ngai witũ arakũrathima na nĩgetha tũkĩanĩrĩra kiugo gĩkĩ Ngai witũ nĩ gũtũma maũndũ maitũ magĩrĩre. Bwana Wandeto nĩ tumĩte kũraihu mũno nawe. It has been a decade since 2010 na Ngai no akoya twari mwĩhokeku. Itene kinyagu atĩ nĩ kwaria kiugo kĩu itikira twarie na Ngai itono mariko magai mugaga ati kwaria ndeto cia mundu utari hocio ni mucene kono wega gite Ngai akothi wa social media no na haha na nigia tukianiria ciugo ici cigie no ritu na Ngai witu acio uria muhune kinyaniria ati ni kuruta wira miturire-ini ya andu. Nekei twite Ngai kiongona kia matu-ini abamuthingu niwe ndarongoria murongo wa Israeli. We ithe wa maroho maitu, we watumbire ugituga guku thi na gitumi yaku kiari ukimwe Jesu muru wa Ngai ati turutage wira waku tukugoshithagie thiini wa ritwa riaku itheru. Werire Musa ati thie gwi Farao umwerekere ciana ciakwa ithie ikandungatire werũ-ini. Gitumi kinene gia utuhorithia kuma kwa mucukani nitugutungatagire na ire tugutungatira Ngai witu tuturage wakio gona batuga ni wega na thiini wa Jesu Kristo muru wa Ngai tutigutungatira makiria Ngai ire batu tuturage wakore Ngai matura muoyo abatuika maundu mothe kurikana na wendete. Ithe witu giki ni kiugo giaku kiandikirwo ni andu aria Ngai wakigongona waitĩrie roho waku ni undu wa uguo Ngai wakigongona Ngai waria maturaga muoyo ni kugutia na nguthaithe witikire kigie Ngai wakigongona meri ona Ngai wakigongona kigie na kiguni thiini wa matu ngoro ona meri Ngai wakigongona yeruthe megukigwa hwaini wa umuthi na thiini wa itũria Ngai ithe mũru na ho mutheru afanikio ndacokia ngatho. Sema amen, sema amen kubwa. Mary Patrick karibu sana. Gethua Benson Wandeto, my former boss, immediate boss, don't know to press on my brother. Nĩ kuria tumite na atukinyite Ngai akũrathime muno. Hwaini wa muthi ni ngoya twaranirie nawe mwiroreri wakwa thĩinĩ wa mũtambo wa social media Facebook live. Ĩyo nĩ tabarĩra ĩtagwo kĩmeru kĩa ũhoro to hatikorwo na ũhoro ũngĩ, hatikorwo na ciaca cia BBI haha na hatikorwo na ũhoro wa takataka na kĩreweke kana NASA na tũtwĩragia ũhoro wa matũũra haha twaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na ũrĩa gĩkagĩra mũndũ. Niĩ ndĩ mũira Bwana Wandeto we wĩ mũira watenia harĩa tũmeanie nawe na ũrĩa hana mũthenya wa ũmũthĩ nĩma it is a radical change that has happened in my life and it is all due to what God terms as he changes what he needs to the standard of unexpected by people. Mũndũ akorwo akũĩ no acokio kia gukore ndohano ria kumenyete hindi iyo ni tondu Ngai witu nacenjagia situation ya mundu wako hindi mware muhinju icio ni gwako i mutungu wako hindi mundu ari kiene kido wako ina kiene ni tondu ni kwenda gukwira ati ni muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa Ngai witu ira ombire thi ni ombire imera the seasons na kioba time ni kuri time na ni kuri seasons na mundu wa thi no ngina ukoro gitambura no gitofauti gatagatĩ ka season and time no ngina menyage mahinda na mathaa no ngiawe ko uwo mundu wa Ngai no ko witheri munene muno ekyo muthenya wa muthi kikwariria muthikiriria wakwa thiini wa social media kana mwiroreri wakwa ni kwenda kwaria kiugo kinini muno muthenya wa umuthi tondu kuri season ikoragwo iriho ugakora we thina-ini munene muno na ugakora we mwenyewe ndurahota kwiruta hari uri. Bwana sifiwe sana.
ndena kwarira na ngwire atirire muthenya wa umuthi niko season ndirakujira ndirakwira ati ni kuri season imwe ukorogo we kindu kimwe season ngi watuka kindu kingi ndamujeri othino social media ndamwira ati ndi Gideoni hwaini omwe Gideoni ari muhui wa ngano na muhui wa mithabibu muthondeki wa ndibei no muthenya uyu ungi ari mutongoria wa mbuto ya Israeli akimatwara kumahotanira mbara ona haria mutithi wa ruri runini rutari kiene koma tuikane thirikari ona kana minister wa international security wa kwao ona mutongoria wa Florida Moi no ni atiriri undu ucio ndwarigereirie Gideoni agathamaka muini wa nyimbo cia kugoca mwathani wetagwo Meroge Dishon, my fellow evangelist. They look at the priesthood. Rugo mo ta Bishop Dr. JJ Gitahina ujike jugi oguo. Tore uri roi furi. Ria giteire. Na gakoro gekwareria ohoro uyu. Tore muthurira onderete theni wa wetekio. Na gakinya handu utamureka ne muingi ati no njarie kaundu mundu angeigua. Na ndu undu ucio ni kwenda kuga Meroge Dishon evangelist araini arauga atiriri. Araini arauga ati hey, oh my God. Ate faino cia kwa ngoro tiga ana kisio thio cite wethe ingienjeru. Na leo wamenyo Samuel Kameji tumetero itore bakura girigiri mariko mage maka uga the same ne kuri season nazo ne shajagia kurigana time ogiwa ta meshugo bana Meroge araini arauga atiriri ate faino cia kwa ngoro thio cito cere kienjeru toro he mundu thaici ogwethaga merori wakwa na faino ciaku cia class 8 uria akwe we 8 ogega gwetha uria akwe we high school airo high school wari kumeke komimetuku ndagabegire meka no acenjirie akwa na meka 14 we na meka ke 24 akwa na meka 17 we na meka 27 faino cia kwangu tigana cio ndiwethe ngenjeru aria menaga faino cia Gideoni shairi ai ha mithabibu ri na ino ni muthamaki wa Israeli ari kumorogera mbara ri. Oh my God. Ne magiarigirwo muno ne matigangire kire kumenya ngo nikuwa ati ni kwenda gwire kwera nyimbo kona mino cia kwende DJ na no wega Ngai ni mwega na ni mwihokeku no rungije na mino cia DJ ri rukungora ho na ne kyo gucaka muno gero ra korire my fellow DJ na murata wakwa mundu ujuwe DJ ucio urahurirwo rithathi ya ngingo na Ngai no ekumuteithia ukihona ndirakimuhoera muno Ngai amuteithie toro Ngai witu ni mwihokeku maundu ni mari mothe na njuge ati failo cia kungoro mundu agikujaji na cio no ale ukoro agotuya chiro rakwagireire tawe mundu kwewe high school ne atigane no horo cio ni okagwethe thaici to agutigire movie yaku ya mutore episode 1 thaici episode 14 episode ici ciothe ri ndacioi he mwana kio mugetagwo Jefitha therwa mandiko Jefitha ari mwana wa maraya nyina no maraya horete nigetha agihu aciare Jefitha mwana ucio agitura emuthirikanie na mumene muno na itura akwituru muno no mariko bagi makajira atiriri hende mundu gwakinyira ukigia bara theno wa bururi why say no inde ko hire bara yori mayoka pakiona he mundu wena kiuga mundu ge tutaije theno wa bara mayoka makira Jefitha o mwana wa maraya Jefitha toguthaitha ogyo tutaithiririe turwe bara eno tutongere mai no ria tuhotane na kiakimera no nyino tuibithania kaundu kamwe mwetikire ndamurwirira twahotana mwetikira gwathonirie Jefitha mwana wa maraya aramatigita moyo cia Jefitha agitwa mwana wa maraya ri ria mamukoria emuthamaki ri urathamaka ri
Moga atia yura toro ari mwana wa fairo ciake ndio ayetagwo guo ri na ndio ayeto muthamaki ri tondu fairo ria mundu ni cianjagia nundu wa Ngai na kwa situation ila itumaga mundu eke kiundu atagire ni gwika ugeka kiundu ni getho survive nendirikana mutungatiri umwe netuhunjagiria gatwira we nari gwa mwike muno utuku na nduwe mundu muhonoku na thigara mahetukanaga o thigara githio wenda ucagia thigara no atwirire we netukirirwo andu na akirwo au andu mahurwo hau mbere na kimya mikuri uri wawe mwetereire athira akigura thigara igere na gibiriti agiakia ciere akinyita mwe haha na engi haha guo ndiagicinainagio nduma-ini andu na mahuraga andu haria mbere mao makora ni andu eri mokite ni andu eri mokite makiro ti umwe ni andu eri mokite to mona thigara igire andu eri moka ni maragucia thigara andu acio makiura aicoka geria kira Ngai ico hera tondu ndinagwotia thigara yo ngenda kugucia ndimegwibatia yo giteri ndiko mutuka ke bauja gatwira akiri kichwani Yesu rohoni pesa mfukoni okindo gireko kiri hari agikoragwo kiri toko muri ndai na akisha kumenya oguo agiatandiki ore muhonoki no Ngai ni amenyire mundu ni kumuhonokia aitumira meciria macio kimo akihonokia mundu ucio tondu he kindu gitumikaga igakuhonokia we ona andu matekumenya atiro ikuhonokie haleluya no ni kuthaitha Ngai muthenya wa umuthi ndumirie gukorwo ngikwariria we ndukane kwithirwa situation ati igubatara we ohothe mwiri waku ati nigetha ukinye handu ni ukumathira situation iri otheriini wayo. Bwana sifiwe sana. Ndikira kuandikira title ya ohoro wako muthenya wa umuthi iretwo the sale of birthright. The sale of birthright. Tadikiraria Steve Kamau Steve MC mwenzangu, asante sana kutoka Nakuru na kutambua ndugu yangu Apostle Jane Wajiro Ruani Kodari. Haleluya. Bwana sifa sana. Muthenya wa mothe nitamia Ngai ni mwega na Ngai ni mwogeku. Samuel Kamejini arauga amen. I conquer on the Jephthah's message. I love it. It is a timely message. Oh my God. Thank you muno Kamejo. Kameji. No andika no uga wega na kekaro ni arauga ati nima ndukachete haria uratithiteira Ngai niaradwarire handu hake. Haleluya. Bwana sifa sana. Ndiye ari utuigererwa ndumiriri na thini wakio kia muthenya wa umuthi tuiguithanie na getu. Oh my God, ini kinde da kuuga Ngai witu timo wage witu timo hokeku ndakure ndumiriri no turungaru ya nenda kuigwa ndumiriri no atemenye birthright neto na yeti yuatia yeti yoneke na arahire thino no kwendio. Haya tugethira mandiko leru ifuku ria kiambiriria Genesis 25 and verse 29. Ndekine mekwire ati ithe wa witikio witu ari wa Ibrahimu Ngai ni amutwira ithe wa witikio ne turu ni atikitie muno na ndu wa witikia akirathimwo agiciara mwana wetagwo Isaka na ke Isaka ikaranga akeikia mutumia wa Rebeka agituciarira ciana igire umwe wetagwo Jakubu no ke wetagwo Esau. No enderia acere ciana cigire mandiko mangai majiraga maciarito maria mahatha ngaro ya upcoming minister ni ajira uhoro cio na nige kiuga atiriri ati na koira maciro maria riri harira waumire mbere na nikuria waumire thutha. Mundu wetu Esau nina speed kana manda show mai henya muno kana ihenya riari ho
na agituika ni akuma mbere no mandiko mangi makanjira atiri hindi aumire mbere Jakubu akionania atigwo thutha akihanyukira ndira ya Esau akimunyita ndakaume mbere no mandiko mangi makanjira atiri ati ndianyukiire ndira ya Esau ndiagiririe Esau ndakaume mbere ona mbenyita no aumire tia kumakina makonyitaga ndira ndukae guthie mbere tia kumakina makonyitaga ndira ndukahikenie tia kumakina makonyitaga ndira ndukae ko ndukae haleluya ndukae kumira na wira muturiri uyu ndeke manyite ndira kareke ndeke manyite ndira no manake oto ni atiriri no kaumira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Steve Gashoka na nĩ ũmwe wa officials aitwo a youth thĩinĩ wa priesthood. Ndona aragereka kanjira what a wonderful message. Karibu sana Harriet Mwangi. Mandiko mangi makauga atĩ akĩnyitwo ndira. Oh, hallelujah. Almighty God. Akĩnyitwo ndira atĩ ndakae gũthiĩ hau mbere. No mandiko mangi maranjĩra atĩrĩrĩ. Ona nyitwo ndira no aumerire. But when you read this Bible, mandiko mangi maranjĩra atĩrĩrĩ ona mũndũ ũcio nĩ aumare. Hindi oni mũndũ ũcio ndauma mũrũai ati Esau ona itharia ndanahota agĩtũra ahĩtanaga na Esau ati akĩmenya mũthenya wa mũico first born wa mũrũ wa maitũ nĩ no ngawoya nĩguo ekinyire hĩndĩ akĩtha nĩguo akĩwaga biũ no nĩguo ekinyire mũthenya ũmwe oh my God ndikuo kwarĩ kũrukaga kwa andũ nĩ ũndũ wa wega. Oh Jesus. No nĩ gwakinyira mũthenya ũmwe Esau ona acamaivĩte kũnyitwo ndira ona acamaivĩte gũtunywo ũrigithathi mũthenya ũmwe ndericire na nĩho rĩera tũthome mũthenya wa ũmũthĩ how Esau atahotire kwĩrisha. Genesis 25 and verse 20 verse 29. Tome ile 28 igatunyita nĩ hara twenda kuga na rĩrĩ Isaka endete Esau nĩũndũ nĩ arĩaga nyama cia iguĩma rĩake nake Rebeka akenda Jakubu. Harriet kwa jamu tunasonga mdogo mdogo, niko ndani. Joseph Maina, preach it bro. Hallelujah. Esau akiendwo nĩ ithe Isaka na ĩtwa ĩthiretire na mũno harĩ mũndũ etagwo Jakubu tondũ mwana harĩ ithe na kona ũgitĩri. No nake Jakubu rĩ agĩkorwo endetwo nĩ nyina Rebeka nĩwe ekinyire mũthenya ũmwe na tũgũthoma haha verse 29. Na rĩrĩ Jakubu agĩkorwo akĩruga irio cia ngimo nake Esau agĩũka oimĩte werũ-inĩ agĩkorwo arĩ mũhoteku mũno. Apostol anjĩraga we mũhoteku agĩkorwo ahotekete mũno nĩ ũndũ wa riũa na kũhota. No mandĩko magĩte thikĩrĩria marauga mũthenya wa ũmũthĩ agĩũka Esau agĩũka ahotekete mũno na hĩndĩ aumĩte werũ-inĩ agĩkora Jakubu akĩruga kamũkimo kamũkimo ka ndengũ iria ndune. Mũtũtũ twa thaa ici tũĩ tũkĩrĩaga ndengũ ngaro ya njĩra nĩcio kamande getagwo kamande. No nĩ atĩrĩrĩ mandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ agĩkora arugĩte kamũkimo ka ndengũ
no mariko make makwatira uthi na kesa ayoka emuhoteku mono oibete wero-ini we Esau aikiraja kufuatire tanomia irio icio ndune oraruga we nomia kamande we nomia mukimo cio kamande oranike igoro camaga no nengaragu ira murata we Esau no mariko make makagwate hau amutemo hoteku mono akiuta wira wake wa kuhoteka na ne mohotu na kiona nie gukua nekio acokire gwetagwo Edomu ne kuga kuhoteka neko cicio tukinyagia hando tugetwo Edomu kune kuga kuhoteka no mwana na tawano roga atiriri tathikereria na keje kufu akimwira atiri no ambire kunyenderia origithathi waku hallelujah no ambire unyenderia origithathi waku kiu ena kyo precious re no ambire kunengera nigetha nikunengera kamukimo waka ka ndego taima jiri mukimo wa ndego okiuma origithathi mukimo wa ndego okiuma origithathi hallelujah tageni kena ni ora ja kufu gwika ati no ambire kunyenderia origithathi waku na kesa wakiuga atiriri netagekiria gukua origithathi ucio wakenguna nake netagirie gukua origithathi ndingiria ukamuna nake nie tathikeria mandiko yake guujeria riu ndino mutira tutura abatuko matukoragwo niko ndakwira uria apostle Jane ajeraga atengana guya muthenya mwendenge kuraga ona nyota muthenya mwendonge tumokue no ni atirire Esau akiona nekukua origithathi one wake muthenya wa muthiri nabigana megete ndira miturire eno magekwa thini wa situation irabatara medio origithathi wao tacutheria guujerie airetu aito ni awane kora wakono wothire mwiri waku nigetha uture ukadifemure tware yaku ugathokia your reputation nyondo wangana wira muthenya omwe ndena ukuhuteria kwiri atiriri ngana wira muthenya muthenya wa mundu apana ngana wira muthenya omwe ndiri yoraga mundu ariko ndakwira ati muthenya wa muthi kuru Esau nekeria muthenya ucio bekorera origithathi wake ri muthenya ucio kiathia iheta ni angianyitire kindu Bwana sifiwe sana na tuite wa kuria no riri tajira yatiriri ngaragura muthenya wa mweri yatuma Esau oria origithathi wako kunengia nake arume nitukinyete hau ugekora ukendia thakame yaku nigetha uture ukendia thakame yaku nigetha uture ini atio andu a Ngai ugekora mundurume oh my God nekenjario ni tondu ni undu wina uhinya mwingi muno he murata wakwa aranjirire ndiko mutego to mutikwe no na mutikomenya no aranjirire we kwendie korire ayite kundu gwa gukoma no muthenya yakinyete nya gukoma hari undi ya gukoma aye kahike kio toro ni mundurume omwe na ida yo toro ni mundurume ucio ida wakinyire otuko akigwa mundu na muhuta hutia akirigwa kareke nurire mundurume enda kumuhama kemwere na ni mundurume mwenzake uguo metuna itehane tethikoici ati wenda nginya gutaithia no ura wa gutaithia arenda mwika undu wa urathoni nake nigetha gutaithie. May God forbid that in Jesus name. May God forbid it in Jesus name. Mwanake kiwona hutahutio mundurume akimwera ndigote da jogu atona na ngina otai akono koma goko no ngina tweke oguo taramusha
Tanikereria mwanake wake akijira atiriri kwambithia ahingure murango aumeja athio tuko onigetha atune nguo yake akihiko tawe urie ko niwe no witikire na ni kundu kwina mikora no utemangirwo barabara. I'm telling you this. Mwanake akiuma agethie nikirona tukuma aturi moyo turigetha uteitheke turigetha wandikwo wira uria kwa itho kiu no ikomire nawe nigetha ikuhe wira uri witoka itukite kiria ndino waciothe nyingi itukite inhuman atirigetha kwandike wira bila komenare netakegeki mwathani Ngai yakirotuma ati muturire waku uri ogutura guku thi ndukane kuthirwo situation igabatara we uthukire reputation ya ritwa riaku uria ndu mwe ati korwo we muiretu mwega maigwa turakombia na njoge muri morongi wa rugwi ati nigetha wandikwo wira maigwa ati muiretu muna urakorirwo ukomete na mundu me hatu nigetha uteithio uyo igana kana mere makuthi kuria sapa ati mutumia muna uromie family-ini yaku ikone giaku uthio kagane nigetha ciana ciaku cirie Ngai angirotuma muthenya ndukana ki muthenya ucio wa uru ndukana kini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio urakora andu ngina arume aikitie mutumia wina mwana na akahikia ngina mwari na akamwira aikoro ti ugo mutu twakwa tukiapaide kabisa ate ikone okuikia na mwari wake kureko amutumagire muri inyueri muthenya ucio ungiroga gukia thiini wa muturire waku muthenya ucio ungiroga gukia thiini wa ritwa ria Jesu tacio theri akwire matukuni mekite uru mwa mutuku ma uru ni mekite muno ureke ngwiri no riri Ngai utura matuine ri no naga matuku ma turi ni matuku mara urakora airetu moiretu wakora mafio fio ne mwetu mwetigeri Ngai ni atoro university ne aciari ake semester ya mbere ni ndihe ya keri ya gatatu mwaka wa muishori agakora mbere ciarege kathiri wa family no atigire cukuru na wathura ke mutakona metugori no mareta sponsor ko ishire okora muthuri ucio nera moyete mwana mwetu kamwe mwetu muthaka na ninde gukurehera cukuru kinoreki no ne ngwenda ukowe ndari yakwa mwetu agakora atirire no drop out from the campus akona le umari muthuro ne ofa kondehira na mane ena bia shikashi ne kondehira mwetu akaruta nguo ciake gicona gukia muthemba ucio na muthuru arika ya ithe nigetha arihirwo campus nigetha arikie cukuru Ngai otora muoyo angirotuma mwetu wothe urajigua kana mundu mwetaritio nake ndakane kwethira situation teyo ati no ufatara weke cukuru cia urathoni nigetha urihirwo fithi matuko ma tore ni matuko ma oru ni matuko ma oru ate kura batanya dikushweke ta imagine ndamo ujerie Saturday gere roho wa digiri dema digiri utawira muto muno no mushana wa igoto nigetha mundu wakora ati nigetha okerere ahote gutura ugakora no ngina agane Ngai yakirotuma mamuthenya ucio ndukana igukethirwo muturire waku ati wikorete ati we hoima ati urathi kwagana mate nigetha wone tucingi 10 cia kuria kwagana tu nigetha wone ciringi 50 cia kuria kwagana tu nigetha ciana cia kwirihirwo fithi kwagana tu manigetha ote with this life tole twende ni wafuri wa Kenya 70% of the people living in Kenya they live below the poverty line below the margin
the poverty margin. No ne aterere Ngai ucio tura muoyo ri angirotuma ndokane kore handu weka giko kia urathoni manigetha uture thini wa muturiri uyu kwe Ngai utura matuini kwe Ngai utura matuini kwe Ngai weka maundu manene na negumuthaitha utuku wa umuthi wetekira kwira Ngai take control of my life. Take control of my life, oh Lord. Control my life. Control my life. Nitondo mundu yokaga kirima gia Sayuni. Mundu yokaga Sayuni. Woyo tirendia kahoteka. Mundu yokaga Jesu. Utirendia kahoteka. Iga kirigiro gia kuhe Jesu. Pia kugakirigiro kuhe mundu wathi. Mundu wathi ni agarurukaga. Nimurikanagira nake yangu 10 yako 10. Igakinye hando yako ni yangu 10 yako ngumi. Mukarikanira mundu biu ngina mbere ya mwiki uguo no murikaneire ugekora we ni wagarurukwo ndeka ya mwico thero turatura ti njega ngaru iria njiraga uguo ati rurarikanira mwitu muthenya ukumuhikia na mugabanga maundu mothe onoko ni muguragira nguo kama ikakanyamuririe thi alafu wakwenda kuikania akwira you are not my type ni ndronire mundu tungihotana nake ukarithio broko dikararia bareka oguo gutie hindi ugakena no rikare kuma guo ne gucokagwo na gucokagwo na maithori dikararia we uruga ireko atwazo nikengai no yagira ni gukuriha 3,000 no yathondeko yagira ukamwikiria 200 hau thi no gakura ugathie Ngai akira uteithia kumenya keura hana na ukagetha dikararia mariko mane ore marauga hakienda na keja kufa kiuga atiri no ambire kondekeria na mwihitwa no ambire ondekerie na mwihitwa to mwihitwa ndugarurukagwo mwihitwa Daudi na Jonathan mehitanira Daudi akiriganirwo no areketie kuriganirwo mandiko ma Ngai marauga atiriri areketie kuriganirwo ri hey Daudi amukoro muno Ngai akimukena kiroto akimuririkania kariko ka Jonathan ririkana negwetira akirikuria ende kuri mundu utigarite thenge wa nyumba ya Saulo mushie wa Jonathan ndemwe kama undu mega bandere iraike oh haleluya negwerirwo ni kwena mutigarite na ketome bimoshethu na ni athuaga ni tonye withiro na akoinyi na akiura hindi akwagire na ngahiha akiuria eko gokera kandio moyo tumia etagwo Ziba ayo ka kiuga nema mebio je thore muoyo na koragwo kuria kurori moti muno kuria icagi-ine kuria kianda-ine gwetagwo Ndebari kwa Makiru wa Mieri no mariko makajira atiriri ona ku Makiru wa Mieri Ndebari feva no yamukorire kuo na kiriko gikihingio akabia kunebetheria muthamaki nondu wa gitio na kiriko kia ithe Jonathan na muthamaki wa bũrũri wetagwo Daudi aikowe na wehitagira mundu na nduhingagia abereria kuhingia katika jina la Yesu aikowe ni mundu kamuhikia kana ukamuhikira na ndwamuhikirie we ndwamuhikirie we enda katika madhabahu ya Mungu vunja
mehetwo yothe na wareke kunanga mehetwo yo na no yunagio ni muthinjiri Ngai mwamure na hinya wa maguta to maguta no munekaga icoki to yo ni Yohania thĩinĩ wa icoki rĩmwe na no nginya riu nangwo nigetha ukorwo a free person in the state. Githikĩrĩrie aya nĩ marĩkanĩra no ambire kũndekia na mwĩhĩtwa to nemeire gũkũhe kamũkimo gakwa ucoke ũnduge wahũna tondũ mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũtangĩta maitũ. Tathikĩrĩria nake Jakubu akiuga atĩrĩ no ambire kũndekia na mwĩhĩtwa nake agĩkĩmũrĩkĩria na mwĩhĩtwa agĩkĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nĩ maita maigana twanekora atĩ harĩ ũndũ ũrĩa reke ngwĩre ũndũ mũritũ wendo wĩ mũhonoku na maandĩko nĩ maugĩte usikawaitwa rushwa wala usikaitwa hongo, lakini unajipata katika wakati mgumu ambao kutoka katika that situation inabidi utoe mulungula, utoe rushwa, uwahonge those of the higher authority ili waweze kukuachilia kutokana na kifungo ambacho ulicho ndani yake. Maandiko yanasema ni vibaya kutoa rushwa, ni vibaya kutoa mulungula, lakini unajipata ya kwamba umetoa, oh my God, sio kwa kupenda, situation imekulazimu. Mungu asikai kubali ujipate mahali ambapo itabidi utoe rushwa ama mulungula ili uweze kuondoka katika shida fulani. Muthenya jonoka naye gukia iyo siku isikuche muthenya waku wa kuhoteka. Oh my God, etekera tu mwikiro nego kuhujeria ohoro muthenya wa kuhoteka na ndukanakie muthenya waku yo tuto ne ngoma ati ndukendia gitio giaku besha hasha muthenya ndukanakinye muthenya shovaje to shaitani wajiro waji bibito mamito nyendete muthenya ucio uvaje to shaitani ati ukinye ati we wanani gaya to ndukana ki tathikeria ngwira muthikeria wakwa hemwe toko wetagwo Kamau kana Fabish Maish aranjerire taarifa ĩrĩa atangathirwo thĩinĩ wa university cia thirikari nĩ kwenda iretu marendia matumbĩ mao ma ũciari. It is there in public domain. News ina nĩ ndagathe atĩ mũirĩtu arendaga koma gĩtarĩ-inĩ ũkĩenda gĩtarĩ arutwo matumbĩ make ma ũciari endie na rĩmwe rendio 70 ndirakwĩrwo gũthiĩ ũkendie akendia matumbĩ make ma ũciari wa Jimmy witũ atĩ nĩgetha one mbia cia gũsurvive. Nĩkũ tũrorete andũ aitũ esa wendi originathi wake yagĩkorwo wendie matumbĩ maku merĩ 140 kana wendia rĩu rĩmwe 70 na rĩu no tukaia kĩrĩte thĩinĩ waku gũtiarĩ rĩngĩ wendo kagĩa mwana waku nĩ wendirie ũkĩrĩa kaimati na ũkĩnyua thubu na soda. My bishop nina ujeti na kerato ati thikuici gutire keiko kiria githeru gia kanitha andu nimethukirie airetu mendirie niyukagirwo nda majini undu ucio mendirie gitio kiao thambutha ya waru na smoki ya thate thiko ine gwathukire urendia
gitio giaku kia wiretu waku thambutha ya waru ati wena muthuri wa Saturday ino wa Saturday rieke na we rieke Wamba mwitu ena rume atandatu umwe wa kuriha nyumba ungi wa kugura irio kuri wa nguo kuri wa auti na ni kuri mbiri neke tureka sijui yuni jona shitoma tukinyira wote roko tureka maota macio ngai yakiro maitikana kinye thiru akue muturire wakue muthikiri wakwa urajigwa muthenya wa umuthi taikiraria anything that will cost your dignity, anything that will cost your reputation, anything that will cost your respect, may God make it never ever to come and to happen in your life. May it never happen in your life. Kila yako bila bekage geja kirotoma ukinyanirie ndokanendia urigithathi waku taesao endia urigithathi wake thani ya ndengu niene gukwa muthenya wa umuthi gotire kino kioru tareke ngorie ene owe nie igikora mahrondua igikora andu ate mama marogira ndweria mundu maru ngai na hena he njira ari uriro tonda mwitekirie kandona tukataka mbere ya tuke guku priesthood ne ya mutugatire chogete okena muno Dr. Makariuki to muthugi na jeria ka undu kamwe kwa Ngai gutirekere gutakoragwo kuri tondu Ngai no atha ihuru ona riria ya nyama nikurehe nyama ari tirume ige ko yose chiyo ndeme ya odikiuma nejira Ngai iwe to wathaga mahuru na mayoya guku tumari mwe na itana rekio guo muthenya ucio ndongethira ihuta ritume ona wete kia Ngai na reke ngwire sira ya mukristiano mwega ikuhoya muno hoya Ngai muno hoya kaingi Jesu akiuga hoya kaingi mutikana wa magerio-ini mukristiano kurarira tigoma pana tishaitani mukristiano kuhikirwo nyumba tigoma Jesu agitwira atenenengerane nikeria Petro niguneanite kwi ngoma aguthunguthie no na ndirakuhoya ndukayikogwa andu a Ngai ni magwaga no matitugumanaga andu a Ngai ni magwaga no matitugumanaga otarakinya kwagana weche tatire kugwa gwete ugatungumana ndutungumanite Ngai wito niwe otuoyaga Ngai re no we wiki onkeira mundu nguraro asoka kamioha oima na kamihonia ngwaro cia Ngai ti cia tene na tene ogikwa ndo na bia cia kuria biu moire tuo thikereria te guthikuruta nguo ciaku nigetha mundu me akuhe 10 kana 1,000 asha turia maru maku no ngimenya uturia Ngai maru maku twatuire mundu nigetha akuhe kindu mandiko ma Ngai makanjira wega ta wega ate kwa Ngai gutire kindu gutari nowe uroga wa sponsor gutire kindu gutari sponsor wa kugaruruke muthuri no wa kugaruruke mutumia no wa kugaruruke ona mwana no agutiganirie gitoka no yufuto tokiti undu oh my God arata no magutirike no Ngai witu matari gutiganiria Ngai ora waira Daudi getuabaine kia hera ora mutumire atotwa kuhota kuria thona munene Ngai ucio ri mongi no muthi no akuhotanire utathite kuria andu aguku thi utathite gwa sponsor utathite gwithuri kingi kina hau uguo na kwenda airetu aria me guku theirie wa na rora jigua amagini mo thikereria
Sikiza hii maneno. Gwenda ukaina magini mwarajera amen, umeongea ukweli. Eto ni mwetu aragiraga kwira ndukanda kije handu ta hau. Hamwe tumwini turebwo akawaitha wa Kamaki Githuri Gicambu aturajira ukurire thimu na ndikonie ndati akianirira akira baba oka ndagutuma ngiuka mukanie tondu kwera ukije handu agoka mucii ndimorerie uru kana nyumeja oje ndagira thuri gitio oyekewa mundu makwira we moiretu tengera yega witita baba wanyu baba ukawone oyo akorora baba mami ukawone oyo akodo naciothe bishofu ukawone oyo kana tengera tumutungatiri wanyu mwera nie mutungatiri ni araginyetwo ni kaundu fulani nie ndumajehire na he mundu aje nona no nie ndo wadi kwehia ndikio kwendaga gwendaga o mutu akuria gutire na mutungatiri ucoke kuingata kuime ona kene muciari mutu watega kuriwe no agekwekenya murume no ndukai kwehia wetereire ati ndo kwehia. Oh my God, gaida kana tume okehia nigetha wone tukaroga gakuria tathikiriria wewe thini wotu ucio ni wika mundu ucio maurathoni oitoregeria tha guku ati ndo ni ikiraga na gire kwina ni kwenda wachana na hiyo ndakia ngura muthenya wa muthi. Ignorance is not a defense in the court of law. Okay, you talk ya. Othingo tinogete we ndo meya kuya ne oru. No ko because that is what we call ignorance, and it is neither a defense in the court of law. Gaya kirotuma muthenya ucio vangeto wao na mucukanire ugekorwo ikomona we nigetha uheo ikindu ya kurumari ugekora ukiaganio ugekora ukiya nigetha wone yo cia kuria ri kana guo ya gwikira ri muthenya ucio Ngai angirotuma ndukanakie. Sema amen. Thikiraria maandiko magora marauga haha kienda na keja kufu agekesa o mugate na irio cia ngimo icio ciare ngime na ndengũ nake akiria na akenyua agicoka ayukira agithiira. Oguo niguo Esau anyarire urigithathi ucio wake. Oguo niguo Esau anyarire ki urigithathi ucio wake. Kugu ni kuga atia we uguthii ukomona we nigetha urie warikia kuria na ni weka oguo ni kunyara wanyara urigithathi ucio waku. Ngai angirotuma ndukanakinye hau ndukanakinyo hau na muturire hakunyara gitio giaku hauthuke reputation yaku we mwene hauthuke respect yaku we mwene oima nigetha ukinye handu ati ni ukuria kanyamu. Ngai angirwo provideagira utanathie muno oima utanakinya handu ukwihia ri Ngai angirwo kuhe kile gothe urabatara utanakinya handu hanene ri ukone weteirie Ngai ri Ngai angirwo koragwo kuhete kile gothe urabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũcio tũratena tene Ngai ũcio tũramuoyo ũtanataũkĩrwo mũno rĩ angĩroka kũhumbe nguo. Ngai ũcio ũgwagwĩtire rĩ ũtanathĩnĩka mũno rĩ mangĩroka kũhe kanyamũ ka ũrabatara. Inyuĩ mwĩna ciana cukuru ũtanathĩnĩka mũno no school fees rĩ oima Ngai angĩroka na akũhe kanyamũ ũrũmarume. Tathikiriria wewe thĩna-inĩ Ngai angĩroka kũhe njĩra ya rĩũrĩro na njĩra ĩno thingu ũtanahĩtia ũtanehia Ngai angĩrotũma maũndũ maku makwagĩrĩre. Ngai angĩrotũma uno yora kũrĩ Ngai. Ombi langu kwake Mungu ni kwamba
ndakagutiganirie ovano ni makombe maguku thi makuninukie woinage Jesu ari mbere yakwa, Jesu ari thutha wakwa, Jesu ari mwena na mwena, woima murithi mwega. Jesu ari mbere yakwa, Jesu ari thutha wakwa, Jesu ari mwena na mwena, murithi mwega. Nĩ Ngai waugire atĩ ciana ciake Daudi akiuga tathikĩrĩrie kwanja. Daudi akiuma ndarĩ mwana na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ mũthingu woima akĩhoya gĩa kũrĩa ona kana Ngai amũtiganĩire mathĩna-inĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũthingu mbere ya Ngai na maũndũ macio mothe ndũkamona mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai angĩrogũteithia mwaka wa 2020 ndũkanekore harĩa wa 2019, ndũkanekore harĩa wa 2017, mwaka wa 2020 Ngai angĩrotũma woima wĩkore handũ gĩtĩo gĩaku gĩgũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake. Etagwo Alpha ona Omega, niwe kĩambĩrĩria ona mũico. Gũtirĩ kwagĩa, gũtigĩte ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ take. Sema amen. Sema amen. May God make you a great personality in this land. May God make you become a person to be reckoned with, a person to reckon with in the League of Nations. May God make you victorious. May God make you a pillar in your family. May God make you a king in the situation that you are passing through. Ngai angĩrotũma mũthenya waku wa kũhoteka ndũkanakinye, mũthenya waku wa kũimwo gĩtĩo, mũthenya waku wa kuonania ũrigithathi waku, mũthenya waku wa kuonania gĩtĩo gĩaku, Ngai angĩrotũma ndũkanakinye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩe mwaka wa 2020 mwaka wa kwĩrana ma, na nĩkĩo ndĩ haha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Airĩtu aingĩ nĩ makote mĩtego-inĩ ĩyo ya arũme matarĩ na tha, o nĩ ũndũ wa wagi. Kũrĩa angĩ mekorete maeka maũndũ matagĩrĩire, makaiya kĩndũ woima na ti kwenda tondũ matiuma. Ũtanakinya mũthenya wa kũiya, Ngai angĩrokũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega, na ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ gũthaitha Ngai ũndũ ũmwe, angĩrokũhe kĩrĩa gĩothe ũbataire, ndũkanakinye handũ ha gũthiĩ kwĩhia nĩ ũndũ wa wagi. Nawe akũhe igana kĩu Ngai akũhete, te gũthiĩ kwĩya, te gũthiĩ gwetha ndũgũ cia gũkũnina. Aca, tondũ Ngai witũ nĩ atũraga muoyo na Ngai witũ nĩ ahingagia cioneki. Kaburi Daniel, karibu sana, Bwana akubariki sana. Ngai angĩrotũma mũthenya waku ũcio bangĩtwo nĩ Shaitani ũtanakĩa waku ekwaga kĩrĩa wenda, Ngai angĩrotũma ndũkanakĩe. Mũthenya waku wa kũhoteka woima ndũkanakĩe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya waku wa kwenda ũrigithathi waku ndani ya mũkimo wa ndengũ ta Esaũ, Ngai angĩrotũma ndũkanakinye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. May God make you great in the League of Nations. May God make you a person to reckon with. May God make you victorious. May God make you a pillar in your family. May God make you a superstar. Arĩa mainaga ta Kaburi Daniel, Ngai angĩrogũtua star gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa mainaga. Ngai angĩgũkũhe nduka nene biũ. Arĩa marĩmaga, Ngai angĩromũhe magetha. Arĩa mahunjagia, Ngai angĩromũhe gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa mandĩkĩtwo, Ngai angĩromũhe promotion.
Ngai akĩro gũkora in whatever field you are in Jesus name. Teke atucokerie Ngai ngatho. Amothi gũkĩongora kĩa matu-inĩ. Afanda nena mũthikĩrĩria na mũroreri wakwa mbere ya moko maku Ngai, ona ũthiũ waku ithe itũ wa igũrũ. We ũtoragwo nĩ toro no ũtaiyo kũrakara. We ndarongoria Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mũthikĩrĩria tũtũtũrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Kwatũkĩra niĩ Ngai wake ũkorwo nĩ ndungata yaku ithe itũ wa igũrũ. Atĩ Esaũ nĩ ũrigithathi wake thani ya ndengũ. Baba ndũkanetĩkĩre mũthikĩrĩria ũyũ akinya handũ thĩinĩ wa situation ya kwendia ũrigithathi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanetĩkĩre Ngai witũ arĩa matũraga muoyo. Mũthenya wake Ngai wake no bangĩtwo wake wa ũkagwa. Mũthenya wake no wake bangĩtwo wa ũgathi kwĩendia nĩgetha one kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũthenya wake bangĩtwo wa ũgecuma kĩhoto gĩake. Ekũthĩra mũndũ marĩa matagĩrĩire atĩ nĩgetha one ũteithio wa gũtũra. Ngai wake ũgabaroke mũndũ ũcio ndũkanakie. Ndũkanake mũthenya ũgakia ithe witũ wa igũrũ. Mũndũ ũngĩ wake kũra mũthikĩrĩria okĩra mũroreri wakwa. Ona mũroreri wakwa thĩinĩ wa social media Ngai wake ngokona. Ndũkanetĩkĩre agekũra handũ. Baba arabatara Ngai wake ngokona. Kũdestroy dignity yake. Kũdestroy reputation yake. Kũdestroy gĩtĩo gĩake we mwene. Woima nĩgetha agĩe na ũteithio. Atanakinya hau Ngai wa matu-inĩ. Wekae gũteithia andũ aya. Wekae gũteithia mũthikĩrĩria. Wekae gũteithĩrĩria Ngai wa matu-inĩ. Atanakinya kũhenania nĩgetha aheo rwĩga rwa kũrĩa. Ngai wa matu-inĩ ndũkanareke mũthenya ũcio ũgakĩa ũkamũheaga mbere. Ona niĩ ho ithe witũ wa matu-inĩ ndĩtũranĩra na eroreria Ngai wake ngokona. Ndiho Ngai wake ngona kũrathimwo nĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarekeire mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩaku Ngai. Arĩa manogete na arĩa Ngai wake ngona disappointed mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩro mahe wega waku ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa arĩa matũraga muoyo. Mũthikĩrĩria wakwa na mũroreri wakwa. Ũngĩro mahe indo nyingĩ na abundance. Na nĩgetha rĩrĩa agakora mũndũ ũtarĩ akona gĩa kũheana. Na nĩgetha mũndũ ũcio ũtauma nakĩo Ngai ndagakwĩhĩrie. No akona kĩndũ kĩu Ngai wa matu-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matũngĩra ũtonga wa Ngai, ũtonga wa mĩhuko ithe witũ, ũtonga wa maroho Ngai, ũtonga wa meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na Ngai wa matũraga muoyo. Bendera yaku ĩkĩrorogama na ĩthamake Ngai wa matu-inĩ na ĩkorwo ĩ higher and higher thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya Ngai wake ngokona. Na nĩturia wega ithe witũ nĩtwendĩ mahumbĩrĩte matikanone mũcukani ona wana wake. Na ithe wa itũra Ngai ithe mwene roho mũtheru abarĩkio ndacokia ngatho. Ũtahonokete uga rĩu Mwathani Jesũ ndoka mbere yaku nĩnogetio nĩ wĩhia. Honokia Mwathani, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩaku rĩa muoyo na ũbute rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa wĩhia ona rĩa waganu ona rĩa ituĩro na rĩa cira. Kuma mũthĩ nĩndakwĩtĩkĩra Mwathani na ndahonoka. Ndeithia gũtũũria ndũrĩa gũtungataga thĩinĩ wa ũma o thĩinĩ wa roho ũrĩa wa ma. Kuma mũthĩ ndahonoka. Ndamena mehia na maciaro mamo na ũndeithie ithe witũ nduĩke wa gũciara maciaro maringana na kwĩrira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mwene wa mũtheru nĩndahonoka. Aho mũthingu ndakũregera mũthikĩrĩria ũcio we gwĩtĩkĩra ũmũtũũrie Ngai wa kĩgongona. Kũhonoka nĩ kũhũthũ no gũtũũria kũheanagwo nĩwe. Ngai wa arĩa matũũraga muoyo tuma Ngai wake watuĩka wa gũtũũria o tuĩka wa thĩinĩ wa ũthingu na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mwene roho mũtheru abarĩkio ndacokia ngatho. O rĩngĩ reke njokie ngatho mũroreri wakwa nĩ kahinda kau tokorwo twĩ nawe ndagĩka icio nini ndacokia ngatho. O nĩ ũndũ wa kũhe ndagĩka ĩyo nĩgetha nduĩke wa gũkwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega thĩinĩ wa Ngai ũcio ũtũũraga muoyo wĩtĩkĩre gũtungatĩrwo nĩ Ngai na gũtũũra ũkenagia Ngai. Tungatĩra thĩ hathara na ĩngĩoneka Ngai nĩ arĩhaga. To Ngai ũngĩgĩa injarĩ wĩkwa Ngai, Ngai no ĩkuo ironda icio nginya cikahona na ũkagĩa na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikwenda gũthiĩ na mbere makĩria ma ũguo no nĩngwenda gũkwĩra hama rĩtwa njĩtagwo Evangelist Njenga kana mũtungatĩri Njenga. Ndungata na kanitha wa priesthood
Fellowship Church na ukoragwo Kahawa West uko Nairobi, na nĩ kanitha utongoragio nĩ Bishop na nĩ mũrata wa Kamburi Daniel mũno wĩtagwo Bishop Dr. JJ Gitahi QBE, na ndakunyita ũgeni muthenya wa rũciũ wena yũndũ na maũndũ marakũgia, maũndũ ma ndĩra makwanyu utamenya wa mathiaga attacks cia shaitani. Muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kanitha wa Priesthood Kahawa West nĩ tukona huduma kana service ya deliverance, na nĩyo twĩkaga muthenya wa every Tuesday kuma thaa 4 nginya thaa 9. Oka ndwacemana ndungata cia Ngai, ani mwenye nĩngakorwo kuo na nĩgetha tũgũ support thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio tũkorwo kweherera. Wednesday tũcemania thĩinĩ wa fellowship ya Abundance, tũgĩta Abundance service. Fellowship ya takataka wiki thaa 11:30 nginya thaa 1:30 Wednesday hwainĩ. Koguo tagoreka mũcio muthenya uka Wednesday 5:30 nginya 7:30, onaoka 7 onaoka 6 no gutukora niko tũhunjagia ũhoro ũrĩa wa ma, tũthikĩtie ũhoro wa ma nĩ ũkoraga mũndũ ũkombo-inĩ. Gũkũ tũndũ gĩtwĩkaga kũhunjia ũhoro wa ma na kũhunjia ũhoro wa igũrũ na kũ make sure mũndũ nĩ atonga meciria, ngoro na mũhuko, tondũ Ngai witũ nĩ atongagia andũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Rĩu niĩ nakĩmũtigĩra Ngai witũ, na mbere ya ũguo ndĩmwĩre wĩ Nairobi wa Ngai route number 44 umera wathukate kwenda wa Bishop Dr. JJ Gitahi nĩ maũĩ watakuonyesha mpaka huko. We umete na Roiro kana ndo athika, nĩ wega woka na barabara ya Roiro wakinya Kahawa West utagĩra ũndũ bauti-inĩ ya Farmers na gũkũ akuorio nĩ ũkuona kanitha wĩna mabati ma blue, wĩna nyamũ irathirũka hau igũrũ na mũtharaba mũnene wandĩkĩtwo Priesthood, na washuka utanakinya bump-inĩ. Mungu atakubariki ukikuja na tuweze kuhudumia pamoja. Even on Sundays karibuni sana, service ya saa 3 mpaka saa 4, that's first service. Ya pili the main service saa 4 mpaka saa 8, na Ngai witũ nĩ kũrathimaga. Na ũgĩkorwo wĩna kĩũria harĩ ũndũ ũcio, no wega ũrie, tondũ nake Ngai witũ nĩ akoragwo Ngai mwega mũno, na nĩ Ngai ũtũraga tene na tene, na Ngai witũ ndahĩngĩcaga mũndũ. Ũgĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũnjũria harĩ maũndũ mothe ndarĩkia gũkorwo kĩarĩrĩria, nĩ wega ũnjarĩrie kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ ndakwandĩkĩra hau 0722708425 nĩyo namba yakwa. Ũngĩenda kũnjũria ũndũ kana ũngĩenda kũmenya ũndũ ũngĩ makĩria ma ũguo ndakwĩra, na Ngai witũ nĩ ũkũrathima. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩmeru kĩa ũhoro tũhunjagia Ngai na tũkaria ũhoro wa igũrũ ona ũhoro wa gũtũũra ũrĩa ũheanagwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra nginya mũthenya wa rũciũ nĩ tũkacemania na mĩtambo ĩno, na ũkahĩtũkagĩra ũgakora kana kĩrĩa kĩahunjĩtio, na Ngai witũ no arĩ kũrathimaga hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩndorera. Na nĩ wega ũgacĩraga na andũ acio angĩ. Twarĩkia kuma haha ũngĩenda gũthiĩ kwĩrorera kĩhunjĩtio thutha-inĩ, ĩkĩra watch party ũgwati na group ingĩ cigana ũna, na wandũ ũcio nĩgetha nao makinywo nĩ ũhoro ũyũ, nĩgetha nao matuĩke a kũrathimwo. Na gwatwakinya nĩ hau ũguo, reke njuge naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũngĩroikaria ngoro yaku na ũtũrũmĩte Mwathani Jesũ Kristo ũcio agũkuĩre nĩgetha ũhonoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tigwo wega, thiĩ na wega, tigwo na wega, ĩtigage andũ makonana na nginya hau ndakinya mũico. Na nĩkĩo ndakwĩra Ngai ũtakũrathime nginya mũthenya wa rũciũ. Ngai akwende na Ngai agũtũũrie. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. May God bless you. Amen, amen, and amen. I love you. I love you. Thank you very much. God bless you.